Gatho cia mwanya muno ni twacokereria mwiroreri wa Kiheo TV mathaa namo magaikorwo magitengeretio go nigukwirite kaida gatari kuraya ni tugukorwo tukiri na mugeni witu rucini rwa muthenya wa muthi na ni counselor ni psychologist ni akoragwo ekirite ngufia nyingi muno tariu muthenya wa muthi ekirite no ya counselor na no psychologist ici ciothe egwitwo Paul Mathenge niwe twina kirucini rwa muthenya wa muthi tukimurika maundu matiganite megie mathina ma meciria tondu ni urona mundu arakira fara andu gwacoko kaigwa ni aringo ni ngari then ukuria atiriri arakirira ha niki you see kana gwacoko kaigwa mundu ni acinana tariu nigukoretwo kwina maundu megi gucinana na acid mundu koraga mutumia ukoraga twana kana gwacoko kaigwa mundu ni oraga ringi muthuri wake nona ugakorwo kwina mathina maya maingi andu maroragana ni undu wake ni thina wa meciria ati mundu ni oya mucinga aratha mwendwa wake oya mucinga aratha boss wake na nitukugeria gukorwo tugiteithiririo ni PM kana Paul Mathenge cici no tuone kihonia kuria turutaga wira tariu guku uguo no gukorwo kwina andu mena thina wa meciria kuria thibitari kuria kwa maabitha a borithi kuria we murutaga wira thoko-ini kuria Gikomba andu no makorwo mena thina wa meciria kana kuria gukorwo kiri na arutani andu no makorwo mena thina wa meciria. Karibu sana bwana Paul na ngaigwa ngenete muno guku ni gwa Kiheo TV tutire twa kunyita ugeni ringi na ni ngatho ni undu wa guka brother ni wega muno na ndacokia ngatho gukinya muci uyu ni ndacokia ngatho na njira ya mwanya ndakena gukinya kundu guku tukiriria maundu maya no ni kundu kwega Kiheo ni kundu kwega na ni ndakena muno gukinya guku na ona ngakimucokeria ngatho tondu ukorwo na uhoro ucio wa kwenda ukira andu maundu maria maramagia ni tondu muno uhoro wa meciria ni uteanagirio muno koguo kuona andu ta inyu maraoya no ritu no undu wa kugathira Ngai. Asante sana abogethie muikari wa kuria umire no mwira ni ukinyire niguo ni gwenda kweithia andu akawa gware yothe na Dagoretti North na kuguo na nyambe nyanjie na gwakwa mucii ngeithie andu akwa njoke ngeithie andu aku ni mutumia na ciana ni andu aku ciana ni njoe cikire cukuru no ndikamageithio the hamwe na mutumia njoke ngeithie maitu na andu othe akawa ngware na aria tuciaranirwo njoke ngeithie andu othe na arata akwa aria maratwirorera kuria mari na ningikinyire gwa Kiheo TV ni gwenda kugeithia ikaria kuria Gatina Gatina ward ndamugeithia maitu na baba aria mandereire matura macio ma Gatina ward na aria tugiciaranirwo aria tureranirio hamwe othe ni ndamageithia na makimenya ndi guku Kiheo TV umuthi yes na no gugwetha ni undu wa riri ni undu wa kaundu we uranjira ka mwanya muno nima mahinda macio no turiariria maundu macio tondu bururi uyu no witu no nginya tukirori uri ikara thutha-ini okay bwana Paul yes riria waigua ati mundu ni oraga twana twake yes mundu ni oraga mutumia mundu ni oraga muthuri kwina njuragano andu magathie ugo makiaragiria barabara makirogotaga maratathi you see niki guka meciria-ini maku kiria gioka meciria-ini makwa nyonaga mundu murwaru ni njo andu aingi monaga mundu mwaganu na mundu muru mundu wi ngoro njuru muno na mundu wakorwo tari na umundu no ni gwenda kuririkania mwiroreri ati ona ngirora nginya bururi-ini wa Kenya mundu anginitwo agerete ngero ya uragani ona atwarwo igoti-ini jaji ambaga kuga mundu ucio ambe atwarwo agathimwo meciria koguo ndeta mutarani as a psychologist ndionaga mundu mwaganu no nyonaga mundu muhitanire ni meciria mundu tondu maundu macio matanamba gwikika mundu ucio ni akoragwo athugundite gwika undu ucio mundu oragana ona kana mundu weciria kwiruta muoyo ni ukoraga mundu ucio ni kaundu aratanyite psychology ibundithagia ati maundu mambagia meciria wona mauma meciria magathie hey your emotions mauigwi maku and then after that now we get to action koguo mundu ucio angikamba gwika angigakinyira ni gwika undu ucio eka undu ucio wanjirie meciria-ini watonyo ri areigua nigetha acoka koguo ni ona ndarora mundu ucio nyona mundu murwaru nyona mundu utanahota guthikiririo nyona mundu utanaheo attention ndanathikiririo na
tungihota guthikiriria mundu no tuhote kumenya tungimuteithia ku ni nyona mundu murwaru meciria yes na ria tukwaria horo wigi mathina ma meciria mahinda-ini maya turi muturire-ini uturatura ni ta mathina mariku maya marakorwo makiyumiria muno megie meciria muno reka twarie kwe maundu maingi ta ru undu uria ugiaga andu muno ni horo ugwitwo depression ni jo mathina ma meciria no maingi no reke twambe twaririe undu ta wa depression tondu ni undu uragia andu aingi muno ugakora mundu ni murwaru meciria he maundu hihi ni kuri maundu metagwo crisis ni kuri maundu ma mirimu ni kuri trauma ni kuri andu makurite mena childhood traumas ni kuri andu mekoraga aumana wira ni wathira riu ugakora maundu maya mothe moka life events maundu maria marekika maundu macio mangiaga solution maundu macio mathia magathukira mundu meciria-ini na koguo maundu ni maingi maratuma andu ekore into depression ama magekora methini wa trauma na maundu maingi meho koguo na nitwendaga kwira andu ona hario hindi ndaugaga ni korwo no ngorwo na mugambo thirikari ingithikiriria no ndimatare ati uhoro uyu wa gukorwo psychology basic psychology ingihota gutuo compulsory cukuru-ini ciothe nigetha mwana agikura akamenyaga ati ni kuri maundu metagwo crisis ni kuri stress ciukaga ni kuri maundu mokaga mwana ucio agakura akimenyaga uria agirwo ni gukup na mathina macio tondu riu mathina maria turacemania namo umuthi ni andu makurire in traumas magakurira kana magacemania na maundu maritu na matire no hoti wa gwitiria matire no hoti wa kumenya ndekora handu haha ha depression ri njagirwo ni gukorwo ngika atia yes na rigi tugikia maitho report iria turamukira aria moraganite aria magiranite ngero 50 and below 45 and below tutikoretwo tukigwa ati guka wa miaka 70 oraga shushu angeka atia why is this trend happening to young people? Mentorship matters a lot ni gukora beu jithi ni magaga kaundu kau ga gukorwo ni maracaria uria mangiteithika kana gakora expectations cia andu anini ni cithiaga na njira iria itagirire expectations ko ni gukora mundu munini we ena matanya ma umuthi nyanji undu uyu rucio ugacire hakaga undu witagwo patience ugakora mundu ucio ri ni gutwika disappointed tondu matanya make matinakinyanira uria gutanyite gutinathie guo okorwo ni ta mwanake hihi munini urauha kairitu ugakora ni matonya ndugu-ini yake wendo na matanya maria mauma namo hihi matinakinyanira ugakora mundu ucio ndari mentored kana ndari na ugi wa kumenya uhoro wona wokari njagirwo ni kunita na njira iriku kugakora aria haria kabereri ni mari na kaundu karia getagwo patience uhoro wa wetereri no riu ugakora mbeu njithi iria twina yo tha ici ni turaga kaundu kau getagwo patient no gakora rimwe big emotions ta disappointment anger maundu maria maritu ugakora muno mbeu ino njithi ndiri no hoti wa gwitiria maundu macio na nokio ndirona ari wega andu aya mangihota gucaria uteithio hindi ria mekora maundu-ini ta macio yes. And then togiuga niki gikoragwo gigi contribute muno tondu ringi ni ukuigwa andu makiuga ati ni ria ndaigwa ndina stress ria ndaigwa ndina marakara ni nginywa gacohi kanini I just cool down ni gikwa ABCD you see uhoro wigi dawa icio ringi no korwo ni ura contribute so uhoro wigi mathina ma meciria utheri wa dawa na mitugo ingi andu moragira tumitaga in psychology tumitaga defense mechanism mundu uyu ni akorwo ni undu uramugia na agacaria handu ha kurira handu wa gucaria kihonia agetha handu ha kurira na undu ucio ri utumaga thina uria umaho ukongerereka makiria tondu taru njiraga andu ni kava you face it head on thina ucio wiho ri kava urorane naguo mukinyani haria mugukinyania naguo wahota kuona solution na wahota kuona kihonia hau kabere no hindi ria worira njohi-ini kana dawa-ini cia kurevia ona ni kuri angi moragira crime-ini wakora andu mundu ni aganire riwe na kuja biarona riu kaveke maundu maya matagirire no thutha wa kunywa na njohi iyo thina uria haria uma uko ukoro haria na muno ukorwo ona ni utwikire muru makiria tondu
ndunangethanira naguo ira koguo ukoraga mundu ucio wa worira kundu kuu twetera defense mechanism mundu ucio worira kuu eguthi na mbere na gukorwo na thina makiria wa meciria tondu undu uria ugutumaga orire kuri orire undu ucio uri oho ndunaroranwo naguo na koguo thina ucio ndunateithika koguo ni twenda kwira andu kaba ku face uhoro ucio head on na gucaria uteithio ni ha ungithie na nikio gukoragwo na atarani niko ungithie na no twiraga andu it's good to have good social capital sharia ona andu mangiguthikiriria andu mangikuhe positive young people maragi uhoro wa positive vibe andu mangikuonia it is possible andu mangiteithia ku restructure kweheria meciria macio moru ma replace kana handu ha meciria macio moru tugekira meciria maria magirire koguo tucietaga defense mechanism ne njira cia kurira no itire kihonia ni guthukia cithukagia uhoro ucio makiria yes na ndikana hihi Paul no rore mundu one mundu ugu ndiramubara ai ena thina wa meciria ringi gikorwo ni mutumia haria mucii muthuri haria mucii he to behavior ngirora wone mundu either ni depression kana na marakara ukumenya atia ni ukorora mundu no menye ena thina no riu thini wa psychology ni hari kindu gitagwo assessment assessment ni kuga atiriri nuoka ni wathie thibitari no uga ni urario ni mutwe ndagitari muginde gukuhe ndawa cia mutwe tondu niyo wina malaria no ukorwo kirio ni mutwe kuri homa yukaga ukario ni mutwe typhoid ni riagwo ni mutwe riu ndagitari mwega ekaga assessment akenda gukuria ciuria ingi akenda guthikiriria makiria ma guturwo ni mutwe ri ni undu uri kungi ni mathina mariku mangi uraigua nigetha riu tuhote kumenya mundu uyu ri kiria arasafa kana murimu uri naguo niguo uyu tota kumenya mundu ena trauma kana ni crisis aragerera kana ni depression tondu wa mundu mari aragerera koguo ngicokia kiurigia kuni ati hari mundu ngiroro guone ena thina na wiciririe ni thina uriku but until tweke assessment full assessment na to evaluate how no tungioka na kindu kegetagwo diagnosis tumenye mundu uyu ena thina fulani no na gukubara ona guku wira-ini kuri mundu ungirora umenye mundu ucio ena gathina no hihi wage ugi wa kumenya atiriri ni thina uriku angikorwe naguo until hoke mundu professional mundu ukorora mundu ucio guo a behave ririkana ndakwira mundu atanamba gwika undu umanaga na feelings ciake emotions and before those emotions there was the mind koguo ithu turoraga muno to concentrate muno na giko kiu mundu eka ugu ara behave ugu areiga kunene na andu ugu atarenda kwaria nona no tutienda kurora the emotions behind and the mind behind koguo no ndore mundu ugu namenye uyu ena gathina but it is up until riria tureka assessment tumenye thina wa mundu uyu ni uriku na nigetha tuhote kumenya treatment plan mubango wa kumuhonia ni uriku okay nigatho na riria kuiga mundu agikwira atiriri Paul yes one day will kill you yes never ever joke with me yes mama niga kuraga you say are you supposed to take this lightly kiuria kiega muno na nigwenda gukinitithania na andu aya maugaga this is too much for me kuri andu angicamanagia kwena now I cannot take it anymore ukaigwa mundu akwira ai atakama yenye imenilemea imezidi muno turikanaga ciugo cia andu acio riria magerire ngero nigo turikanaga na mundu no araugaga hari mundu muikaraga nake otoguo auga akauga ni ngagwika kiundu uthomwo kiheo TV ugathomwo news-ini nona na nikio tugire atiriri maundu mambagia meciria na ni wega twire andu undu wothe munene nginya kiheo TV guku turi undu uyu wari meciria-ini ma mundu muthenya umwe before it came to actualization mundu uyu wari meciria-ini ma mundu koguo undu wothe wambagia meciria-ini koguo hindi iria mundu uyu waigua auga ningeka ucio ti undu wa gutake lightly mundu ucio ngero yo no akagera atangiteithio hatangiuka kindu gitagwo intervention ati kuingirirwo ni undu ungi wa guteithiriria mundu uyu ngero no akagera na tangikagera mundu ngero we mwenyewe ni akegera ngero ndio kana mwana igua he hindi ndiragira mohoro drona mwana urathiite cukuru auma mucii athie cukuru wona athie cukuru aigatwo mwalimu amwira coka tondu ndurihite school fees na mwana ucio oire ndika nikahiu ari nako agithecanga mwalimu
you know, looking at that person, ucio ni mundu kwibangite. Ucio ni mundu uraririkana mathina maria atiga mucii. For example, I imagine okorwo nginya maitu ni fair ahoya nigetha njuke guku, alafu we mwarimu uranjira njoke mucii. Mundu ucio akorwo ni ekubangite maundu meciria-ini macio. Na koguo ngero cigioka gukinyanira, mundu ni akoragwo abangite. Ona uria waneyuraga nikio waigua kwi mundu utigaga andika marua tondu ni maundu in most cases mundu akoragwo abangite. Koguo gicokia kiuria giaku ni ati mundu urakwira ndeto icio na mundu urauga kaundu gaka this is too much for me, mundu ucio atangirorwo ni arigera ngero na turitigo twi very guilty tukiuga mundu ucio hari undu aragwetaga no tutiramenya ni ati arauga. Yes, kihiko-ini ni ukoraga ringi hena mundu all of a sudden, yes, ni atuka mundu silent. Yes, ndaharagia ringi ona kuria ndekura we no ukatu agathia agakoma ndari na maundu maingi na mundu. Yes, nona ona ciana ndari na maundu maingi na ciana we uka wone thamba kana ni ekure igwe ndekure agathia agakoma. Undu ni ubatie gukorwa ugituma spouse uyu ungi kana mundu ungi menake akorwe na wasiwasi we ndararuta bara no enda maundu maingi. Undu ucio no akomakania. Undu ucio spouse ndagirwo no guikara ena thayu mundu ucio agikara uguo tondu there is the cause na hari gitumi kire giatuma mundu ucio behave uguo. Na tukiaria horo wa family and marriage, it's a whole unit in psychology. Tukiaria horo ucio ni twendaga ku encourage muno uhoro wa miaranirio, communication. Mundu aga communicate you know, mundu aga communicate uria araigua hari atakenete kana ki. Mundu uyu wakira o rimwe, there must be the cause, there must be a reason. He gitumi kire giatuma mundu either korwo hari undu acamania naguo traumatic, either korwo hari kiundu weka ateciragio no wike, mundu ucio atuika numb. Nona na rimwe ni tokoraga andu aingi especially introverts ni mari mitigo ya gukirira undu no wega umenya atiriri mundu ucio hindi yakira uguo emotionally no ara respond. Aya ni andu ukoraga muno eguthie hingire arire muno wika no mucamanie na gukunja na muone mwega fiu no mundu ucio ni ekwihingira arire muno tondu emotionally no ara respond na maundu maria. Koguo wina mundu utekuhanaga uguo na ni wona hana uguo, it is very very important kwenda kumenya ni ata gungikorwo gungithie na mbere. Koguo ti undu wa gukirirwo na tutikwaria uhoro wa spouse peke yake, ona mwana no wona character ya mwana ihano but all of a sudden ni acenjia. No ukorwo mwana ucio he maundu aragerera cukuru, no korwo he maundu ekirwo, no korwo he kiugo erirwo, no korwo hari undu uramutatiza no andu matamenya ni ate ona ciana ona cio no cigiaga thina wa meciria. Koguo when we are talking about family and marriage, spouse ucio ona mwana ucio and any other close family member ni wega muno kurora character change hindi ria gwacenjia undu ni wega kurora muno what could be the reason. Yes, tukiambiriria ni nguriro ndakuria horo wigie ati mbeu njithi ingi ni ithu turoraga na ni ithu turagira na ngero. Yes, na ni undu wa maundu megi expectations. Yes, ni ra expect uyu ni ekurehe uyu we gukorwa hana uyu we gwika abcd then agacoka karemo ne gwika uguo. Rigi we wita counselor na psychologist tufati ku manage atia these expectations. Cause nene muno ra expect mundu uyu ni wa muhikia uka expect egukorwe na besha uka expect but ugakora it is not the way. Yes, yeah, how do we manage the expectations now? Tukiri horo wa mbeu njithi and especially when it comes to expectations, relationships and stuff, ni twenda kwera andu mundu abe menyewe. Mundu ni abia korwo self aware tondu ungikorwo we self aware ni ukumenya onawe udisavite ki kumanage expectations ri no twenda kuria mundu atiriri utanamba gwiciria ngania ekuheri gwamukira kina kuma kwingania ri what are you ready to offer we mwene ri what are you offering utanamba gwiciria ndirenda mundu hano ndirenda muhikio hano ndirenda mundu kunjikira u no it's good to don't be so self-centered onawe ambe wiuria atiriri niki we uramba kuheana uraigirira kimetha-ini niki uraigirira metha-ini exactly tondu riu ri ona horo yo noko no wa kihiko ri this is a partnership, it's not a one man show. Tugacoka tugakira andu atiriri especially mbeu njithi ni wega ukorwo na patience. Rome was not built in one day. Ni wega ukorwo na patient na ucio niguo thina munene mbeu njithi iraga urakora marenda kaundu ka hau na hau na koguo ndu cio waga gukinyanira
ugakora mundu ucio ni atuika disappointed kana on expectation igakorwo riri na muno muno ino ni gwagira andu aria some of us aria tukoragwo twi kanitha-ini with all due respect ugakora riu tondu ni ndonwo haria hihi ngeina ni ndona kairitu gekuinaga wega ni ndona muhiki ni ona mwanake ukubunjagia wega haria expectations ciake ikamwira riu mundu uyu na twakinya nyumba uyu uraina ugu muraika ona irio arendehagira na rwimbo ariokaga akinyinagira rwimbo akindehera no mundu tondu no mundu ri agakinya nyumba akarakara riu mundu ucio akaji kuonenwa ngani ngoma akajia kuria neke ndonire okona riu mundu ucio ni amba ni atukanirwo tondu expectations ciake citinakinyanira undu ungi tukenda kwira andu be real be yourself koro be the way you are we tikire uri ohana rimwe ni wakoraga riria twacaragia riria twaria nini ni urenda kuha kairitu na nie tani ndari mitugo ya gutwarana kwene muno because I came from a certain kind of a family no krotutia I thank God for my mother ni akigeririe no rimwe ndona tahari andu angi membere gutukira kuno wakoraga ona ndacamania na kairitu na ndenda gukonia gwitu gugatwara kwara taitu riu ugakora atiriri most young people are not genuine, they are not who they are. Ona ni gukuhoya guo nigetha thie ngone muhiki nigetha thie ngeyona ni handu fulani koguo tuka encourage young people be the way you are. Reke mundu uyu akumenye niguo tari reke mundu uyu amenye kando na kukuona kanisani ukihubiri ukiimba ukicheza keyboard ukicheza drum set amenye the real you tondu ona mwakinya nyumba eri ari it is not all about dugata ya Ngai, it is all about a husband or a wife, it is all about either wa ciana kana nyina wa ciana koguo tuka encourage andu be yourself. Okay. Yes. Ndegatho ndenda twambe twikiriro hanini yes. Naona twacokereria nituraigwa andu maroraganira mawira-ini maabitha borithi makagiranira ngiro mawira-ini kuria kwandikitwo andu mandikitwo wira ni gukorwo gitwira hici guko twandikitwo wira kuria andu mandikitwo wira ona ko no gukorwo gugicangira rege andu gukorwo mena mathina ma meciria ene no gucokwo twire ringi ni ate tofati gukorwo tugika ni gukorwo twina gukorwo twina mental well-being. Are there some things that you're supposed maybe to be doing eka undu wikaga meciria maku makorwo me sober no no ona twacokereria. Thank you very much. Haya, asanti na tukiri na Paul Mathenge ni undu wa maundu megi counseling na uhoro wigi psychology ni counselor na no psychologist turamurika muri matiganite megi mathina ma meciria. Reke twambe twikirie nie njitagwo Wairura. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ungikorwo na woni wigie tabarira citu ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhi kana WhatsApp. Namba itu ni 0795 789804 0795 789804 kana email itu niyo info@keheotv.co.ke. Wagacoke ni turathane na wandatha ndiguthinjira ni nduku inya cia tabarira yaku iria wendete ya gwiceka tuciongereire mwago niguo we na kuboeka muikare muraihaniriirie #inya cia gukwagirithiria mithenya yaku. Monday ni #weekend vibes. Muthenya wa keri ni gutaukwo na kumenya ciegi musani ucio ugucanjamuraga thiini wa #tumenye msani sana languages. Tukienda sasa hizi zingine za mathematics, sciences. Na muthenya wa Wednesday ni kiundu kia mwanya oyatia. Twagutariria maundu utoi utari waigua na maria uwi utoi gitumi kiamo. Ni uwi rũĩ rũrĩa rũteng'eraga mũno thĩinĩ wa Afrika, nĩ rũĩ rũrĩa rũteng'eraga thĩinĩ wa thĩ yothe. Aramithi nĩ matene. #matene yani matu maundu maria mahanikaga tene na marathie mariganĩire tugikuririkania niguo ndukariganĩrwo nimo. Tikaguiga bita nikiwaria gĩtũitwa nyoni tataika nyone
negwiceka tabarira iria igukinyagira o muthenya kwambiriria thaa 9 cia hwaini thiini wa Kiheo TV ugitelefoni waku tagutiga kada iheo kihiri MC Kiheji wa Gitawa. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka yo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukuwa indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamaniro-ini ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao yao area kou Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao haria Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni haria Max Plaza kung'ethanira na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimo 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na uigiririki munene barabara-ini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici citoro Esambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorova ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM. Kana utuhurire thimu kugerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Kiumia kigima gikoragwo na mihango kiodorita uguo onaguo nitumenyete na nikio tabarira ya kuinikiriria yongereirwo wathi mweru niguo tuguteithia gutiriha wikendi na thitairu. O muthenya wa Jumamothi ni gwikira twaraba niguo wirekererie wige mathitire thithi tukaina karithi gakongoya. Atiriri waigwa ni kuongerera wathi ni atiriu kwa
kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ tukagĩa na mweke wa gũthathaiya Ngai ĩmwe kwa ĩmwe thaa 3 kinyagia thaa 4 tugakũrehera ma DJ matiganĩte magagũtukanĩria nyĩmbo iria mwaki na kuma thaa 4 tukaina mĩthũ ĩkarega ndare aini arĩa ng'ũ a nyĩmbo cia kũgoca Ngai makaina ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia thaa 6 ũtukũ gatagatĩ mwago mũtheri ũngĩgĩtigithia atĩa nĩ kũinĩkĩrĩria na MC Kĩhehenji wa Gĩtawa. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Nĩ ngatho cia mwanya muno nĩ twacokereria na ngomuthi mathaa nĩ maratengera muno ndiamenya mathaa maratengera ate taru yatigarie wega ndagika 13 uguo igituike ati ni yathi na mbere na uikorwo igikinyete thaa 3 turi na PM captain mwenyewe aikaria gatina githikai muno turi no mwe wanyu na ni njue ati ni muraki mumenya wega muno na ritaru ringi tukumwita uyuka gikirite ngofia iriege na before tuthiete Bona Paul hari kiuria kiria gukuritie hena kingi haha uguo andu mekuragia gutikaga marakara ni gatei nĩ tiguo ohoro wigi anger management kwina mundu urakaraga ainainagi uguo atuna nginyita banga either ni atema mundu uri ungi ndi mundu uyu eguteithika atia tondu ngwiciria na ohoro wigi marakara no macungiririe thina wa meciria nĩ tiguo tondu mundu ni akirakaraga no tigo kirakara ugakirakara makiria very true but anger has a cause marakara ni mari gitumi kiamo na ni maundu maingi ona mundu mukwirire ni akona marakara by the way ona mundu ukwirirwo ni ari marakara tari tungirora stages cia loss and grief ukoraga yakere ni anger after denial there is anger koguo ni wega kurora mundu warakara ri arakara niki but it's more important kuga ati hindira mundu arakara ni wega number 1 ko identify triggers ni mundu mari kumatumaga ukarakara ukagiria kuma avoid in conflict resolutions avoidance ni one of them ukageria kurora triggers icio mundu mara mangituma urakare ukameherera number 2 ni tweraga mundu cario ndungi ugika hindi yo warakara hindi yo waigua ni warakara caria disrupt that mind tumitaga restructuring hari meciria makuingira moru geria kuma replace no ndungi hau no twera mundu ni wendete rwimbo rwa reggae kana ni wendete Kiheo TV eko guo tatengera kuo hindi waigua ta warakara to renda gwika undu ri tatengera kuo tondu hindi yo ri ni ugukorwo wa construct ni ugukorwo wathukania meciria macio magwiciria gwika undu muru but again communication no njega ni wega gu communicate na mundu kumumenyithia haha wona twathii ndikenaga no riu ni ukoraga rimwe andu amwe ni maremagwo especially the male gender ni maremagwo hi kuhana ta mangi ta maratinda makiaria undu muno but we encourage everyone ni wega muno gu communicate na above all geria ko identify maundu marago trigger theri turugo horo wa trigger turari horo wa riri trigger ni kaundu gokata ari gucogotha undu umaho ni ukoraga ungikorwo wina kironda handu kironda kiu giguthia atakirahona mundu agiuka ono kono kanyamu kanini akuhutie ni wiguaga ruo muno ti tondu ni ekondu munene but because kanyamu kau kanini ka act ta trigger kiu nikio gituma wakora wekira mundu kaundu kanini but uria abast na marakara ukaigua he mundu oraga mwana tondu mwana ni ate ciringi kibao warora ri ihitia na iherithia ria ria heanwo itiratwarana riu akora it's because it was a trigger dane koguo tondu woguo gwekika tha icio ni trigger koguo andu ni marore kiria kira trigger marakara mao yes na danaria na andu kaigua ati ringi wanduika nima ohoro wigi toro toro no utithiriria ohoro wigi mathina ma meciria ugakorwo wina toro enough
ti ugakoma tambuku gugokira ni ugakoma wega. Yes. Actually tulia kiria kuritie kia what to do ura mundu agire ni gwika nigetha ku minimize risk cia mathina ma meciria. One of it ni mitugo mega ya muikarire and one of them ni gukoma uria kwagirire. Mundu utanakoma uria kwagirire mundu ucio ni ekurio ni mutwe, mundu ucio ni egukorwo decision making yake ni gukorwo ina thina, rimwe ni egutua matua maria matagirire. Koguo kiuriku ukuritie kia tukikia ate nigetha tugikorwo one of it ni gukorwo na lifestyle yagirire, kuria wega, gukoma uria kwagirire, gwika exercise tondu ni ukoraga ona gutwika riu ningi kwaga toro ri no dalili ya murimu. No dalili ya murimu. Tukiaria riu ko ni depression kana twari horo wa trauma ni ukoraga mundu ni agatoro uri ongi ni aremo ni kuria. Koguo tukiaria horo wa mitugo ya gukoma, mitugo ya mirire, ni wega tumenye ati ni wega gwika guo ria kwagirire nigetha tukorwo na ugima mwega wa meciria. But on the other side icio no dalili ni it's one of the symptoms cia mirimu ino ya meciria. Yes. Koguo hekoro wiga kege lifestyle. Bwana Paul koguo ni kuga lifestyle heno ndo tungikara hena kindu tungiria giturehere thina wa meciria. Kuri andu mariaga ovyo kuri andu mariaga when we are talking about kuria turaria horo wa andu mari kindu kiretwo balanced diet. Nona balanced diet ni gutuma mwiri ni ura function ria wagire ku irio citeithagia ginya meciria na maundu ta macio. But of course I think a nutritionist ni magitwiraga maundu macio wega makiria gukoma uria kwagirire tondu mundu tanagia toro uria kwagirire mundu cio no ari korwo bado na thina na mikire ya maundu ni ekuremo gu concentrate, ni ekuremo ku make decision iria ciagirire. Hari mundu gikwira ni ario ni mutwe na wathikiriria ti thina munene naguo ni gukoma atarakoma uria kwagirire. But ngakienda kuga ningi uhoro ucio wa mirire kuria kwaga appetite rimwe kwaga toro sometimes ni korwo ci dalili cia murimu wa meciria, either trauma kana ona depression. Tadu tugeria uhoro wa symptoms cia depression kana trauma whatever ugukora kuremo ni kuria na kwaga toro, it is one of the symptoms. Koguo turarora maundu macio na miena iri. Yes. Tungigiria horo wigi iroto ni ukoraga region ni mundu mugima arotaki akihahukaga agitaga andu. Yes. Dreams, nightmares and hallucinations muno cikoragwo ci symptoms cia trauma. Trauma tugeri gutaura na iko gutire kigo kimwe gia iko gitaura trauma, but ni emotional response ya kindu giekika, emotional response. Runi ukoraga hari undu wekika, either ni mwaki, either ni accident, mundu ekora accident ni, either ni gukwirwo mundu akwirwo hi na hi orimu undu cio gatwika traumatic na no kore rimwe na rimwe agakorwo na uhoro wa nightmares, uhoro cio wa flashbacks. Koguo ucio no thina wa meciria wagire gukorwo na trauma icio turaririria ni one of the causes ya depression ino turaririria. Koguo iroto icio koraga mundu arota rimwe ugakora flashback, hari mundu wikaraga ugu ageciria kona arire wika tondu hari undu weciria, kana he mundu urotaga gukira ena kiha muno tondu ari kana hihi maito wa mukwirire kana ari kana hakire wairura gukire mundu uroraga mwana wa miaka 3 uguo akanjia kurira tondu a flashback ni igire na mwana wigano kana ririkana kana gake. Yes. Gapasire ini kaiganaga uguo nona na haho uguo no twenda kwariria especially ona iritu aitu. And I say this with all due respect, ukoraga rimwe nimeka abortion, nimekoraga thina-ini wa maundu ta maya tondu ni ukoraga ona Ngai akurathima na ukahika na wagia kana thini waku hari ukondu gakwiraga ti my first born. No ndu ucio utangirorwo ni uheaga andu meciria, kana ugakora mundu ucio ni ikara uguo thutha wa gwika uria ekire akona mundu anyitite kana meciria flashback ikamwira kodi ekire uria ndekire kana gakwaga ngigano. Koguo ria turaria horo wa flashbacks na nightmares ni ukoraga rimwe
it is as a result of a traumatic event kana guilt ya maundu wekire na kuthutha ku tugakira andu ni wega maundu ma marorwo but all in all ni wega gucaria uteithio kuri andu trained na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũrona arume arume tarĩu niĩ ndirĩga kuna rĩngĩ mũtumia wĩna thĩna wa meciria atĩ no ũrathiĩ naku akĩrogotaga indo nĩ ũraurĩrwo no arume arume nĩ ingĩ mũno ndiũ thĩna nĩkĩ rĩu rĩ nĩ twarerirwo na njĩra ya kwĩrwo mũndũrũme ndarĩraga nĩ twarerirwo na nĩ abatiĩ kũrĩra reke ngwĩre mwana witũ wairũra mundu no mundu and we are emotional beings hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩrĩrwo nĩ mũndũ nyendete nowe ũranjĩra be strong we wĩ mũndũrũme we ndũkarĩre it is very unfair psychologically mutumia nĩ akuagĩrwo akauga mbu na akarĩra mũno na thutha wa hau akahota kũhona na akahota kũrera ciana ciake no nĩ ũkoraga mũndũrũme nĩonetio wewe tugithoma he maundu tweragwo tasubi za kiume we ndwagirwo ni kurira na ni tuhitagia tondu nginya mwana wa kahi ni ukora mwana wa kahi akirira ukamukuma muno ukamwira wewe mundurume yara man mundu mwatha ciga no rarira atia aca wagirwo kwamba kumuthikiriria wamuthikiriria tondu no mwana tori ungi wamuthikiriria mundu mangi ni macokage makumwira aca ni wagirwo ni kwiyumina wagirwo ni gwika atia kugukira kaya tumukore arume magituika affected so much ni tondu ni mageragia gu contain they conceal ni ma contain muno ni ukora mundume ona nyumba handu wa abishane na mutumia ucio ekuona kabakire na ona are mugukira ni ngero ageraga ni ukoraga in most cases mundu ucio tondu ni a conceal mathina macio tondu no ginya mariumira ni ukora mariumira na njira ingi tondu ndanahota gu communicate na ndanahota ku respond na ni njiraga andu ona hindira wanaigua ati mundu ni akwirwo ugathi ukera mundu waku taru ni ndikoraga mathibitari-ini and ugakora hihi ndina arwaru marenda kwaririo tondu wa mental health agitikire murimu ucio uria guoka ki na hari hindi uthia kwi ndagitari akwira riu ri mundu uyu ni twageri uria tungihota ithui kogwo aria na family yake umamenyithie anything can happen from now no ugakora hindi rio nducio wekika ri hari mundu wera ugakora we akiro uguo ndunona response yake psychologically negenaga thairia ndona mundu ucio respond tondu ndamenya hari undu uramuma no ru ukoraga in most cases especially arume ni mageragia gu conceal na tondu no mundu ri na no mundu emotionally ni mtu emotional no urikora mundu macio makiumira mwena ungi acio ni mageraga ngero ukaigua mundu ucio turari nake na igua rari mukenu aroraganirie atia mundu ucio na igua rari mukenu anitwo ni stroke atia rimwe ndiroka twarie tuge emotional shock ni tumaga andu marware kogwo ni tura encourage arume ariai alafu atumia ni marika mutugo kariri no na macamania kiama makaraniria makirana mathina mao mathie saruni ugokora ndeto ciguru ku ithe tuthia jimu no tutiaragia tutikwaria ukirete uguo no hare he mutumia unitirwo ni thina no tukuge ni muceneneko but talking is a therapy speaking out is a therapy ogioka in my counseling room it is too much of active listening ndiraguthikiriria uri urauga ni wethikagiriria uri urauga no ngiuma hau itakwirite ona atia no tuika no ngwikwira uria tugwika no na itangikwira ona atia gutuikaga thina uciitwo it is halfway solved riu arume ukoraga matiendaga uguo kavekirire riu ni ukoraga atumia mena social capital ni marahota kwaria social connection ni marahota kwaria unlike men tariu ngoria wairura witu ri ni ria mwisho waiguire arume manyitanite ati twathie kuona mundurume umwe witu rakwiriirwo ni mutumia wake ati tuthie tumurore hana atia ona die ndaigua exactly no atumia ni maikaraga ugu makuhaia na amenya nyina wangania ni arakwiriirwo magathi kuona gacukari magathi makamwira ndukamake wakwa kuire akindigera ciana ciga no ni ici ciana ni cigimarire mutumia ucio akona haia akona ni I can make it ni ndanekora na client ogwikarite uguo ena kila kitu ni akwirwo ni mutumia ni atigirwo ciana cia teenagers tuiritu ararigwe kumera atia akinyita handu akauga we kuingira ngari yake amere athi kumaceria athia maikie ruwi ni korwo ni hauma mundu ungiukire amwire you can make it you can make it riu hau no hokoraga mathina marume maigahagira gukira mwena wa atumia yes
Bona Paul nigira tuthie na mbere ginya tumenya wira-ini ma stress kana maracungire mathina ma meciria but mathaa maitu namo mai magitengerete uguo nije kuri na andu maigwa kiu ni ingioria Wairũ ndanoria kiuria kiu uguo na ringi no mende gukorwo magikuria ringi no mende gukorwo magiku invite ukagwitu kanitha-ini ukawire atumia na umaririe ni njira iriku huthu muno ya gukorwo magikunyitia na magikwariria atia okay no njitikirio heana namba ya thimu heana sawa koguo eroreri aitu ni tujugi na maundu ma mothe ma psychology ugikorwo wina mundu mukuire handu ni stress icio cia loss and grief maundu maria mangi mothe ugikorwo wina murwaru wi thibitari ni arwaraga ona meciria to mwiri wake ugikorwo wina adolescents hau nejo ni mugianaga muno na ciana cia teenagers reke twaririe andu ayothe koguo tugithie social media ni mukugora TikTok ndetaga PM the Captain YouTube the same twathie kundu kuria gwetagwo Facebook naitwa Paul Mathenge na itutae Warari na mundu ungikienda kunginyira na namba ya thimu to ndetikirio ndiendi haha uguo ni andu ayega Kiheo TV namba yakwa ni 0722 227 948 0722 227 948 na ngirikira kuga ati you know depression kana thina wa meciria it is not a weakness, it is something common to almost everyone. Koguo let us not stigmatize it. Thank you muno. Asante. Yes, thank you muno. Etago Paul Mathenge the Captain mwenyewe ni maundu matiganite megi counseling and psychology counselor na no psychologist twakoro tukimurika maundu matiganite megi mathina ma meciria ni ngatho Juma wika tuma na MC Odome na Eric hamwe na Ivona twagicoka twakinyitanira na wawira alio haho gudamuna no gitiara-ini uguo jenzia haya hatiri undoge ni tutugane thaa mugwanja ni undu wa mohoro ma Kiheo Kabiro na njira ithiranite ya na muthenya super jitagwo Wairũ. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.